Kiugo kia muoyo muthenya wa umuthi tugukiona thiini wa ibuku ria Thaburi 51 kuma kamuhari ga 5 nginya 13. Ti itherũ niĩ ndaciarirwo ndĩ ona mahĩtia, ona maitũ akĩoha nda yakwa, niĩ ndarĩ ona mehia. Wee wendaga ngoro ya mũndũ ĩkoragwo ĩrĩ na ũhoro wa ma, tondũ ũcio nduta kũgĩa na ũũgĩ ngoro-inĩ yakwa. Thengia mehia makwa na nĩ ngwerũha, thambia na hithobu na nĩ ngwerũha gũkĩra tharunji. Reke njigue mĩgambo ya gĩkeno na mũcanjamũko, tondũ nĩ ũbeberete kĩreke njanjamũke. Ndũkabare mehia makwa, tharia mahĩtia makwa mothe, ũmba ngoro theru thĩinĩ wakwa Ngai. Ĩkĩra roho mwerũ na mwathĩki thĩinĩ wakwa. Ndũkanyingate kuma ũthiũ-inĩ waku, kana ũthengie roho waku mũtheru thĩinĩ wakwa. Njokeria gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na ũhonokania waku, na ũhe wendo wa gũgwathĩkĩra. Nani nĩ ndĩrutaga arĩa mahĩtagia maathani maku, nĩguo arĩa mehagia macoke harĩ we. Amen. Nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa muoyo. Kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Tũcerere TikTok, Facebook na YouTube twĩtaga kiugo kĩa muoyo by Waithera. Wathiĩ kũu nĩ ũgũkora video citũ iria ciĩ makĩria ya ndagĩka 3 na iria TikTok matangĩhota gũtũhe makĩria ma ndagĩka 3. Tũraikĩre, tũkomentere na makĩria ũtuĩke wa kĩrathimo, ũtũ subscribe. Thank you mũno.